ndamunyita ugeni muno thini wa YouTube channel ya Shikabaya na ngauga ni ngatho nyingi muno ni undu wa gwitikira kwirorera interview yakwa ya mbere na ngehoka muthenya umuthi ni ukulan kaundu kana ni ugutuika inspired. Na muthenya wa umuthi twina Mary Muthoni kana Mama Victor na niwe turakorwo tugi celebrate muthenya uyu wa Mother's Day. Angigakinyira ni kugia title ya gwitwo mami ni agereire maundu maingi na haha atuherugano rwake. Uhoro waku? Wakwa ni mwega muno. Yes, Mary Muthoni Chege, Mama Victor. Geithia mwiroreri haha na utwire kaundu kangi kari ungienda tukumenye nako. Okay. Hamaritwa makwa mwiroreri njitagwo Mary Muthoni Gicuhi. Na njiarirwo mwena wa Maragwa, ngathomera Maragwa, thereafter ngokanga Nairobi na niho ndacokire kuhika, ngihikio ni muthuri ucio witagwo Gicuhi na hikite mwena wa Munyu Muiga. Koguo Chege niwe baba wanyu, Gicuhi ni muthuri. Chege niwe baba witu witagwo Chege. Nderete ngathomithia, thereafter ngiuka mwena wa Nairobi. Nairobi woka gwetha? Nairobi ndoka gwetha after thukuru thori okay mundu akirikia cukuru ria ngiethaga mawara muno nikio ndokire Nairobi. Na ndoka Nairobi niko tonanire na muthuri ucio wakwa. Okay, ni woka gwetha. Uni uretha ate? Uretha na njira iriku? Ni wira uriku uraruta woka Nairobi? Okay, first of all, ni ndakinya Nairobi. Ngiamba host ni sister yakwa kama kawaida vile. Auria mundu ahostagwo ni mundu uria moaine. Da hostirwo ni sister yakwa. Uria twikarire nake ta mwaka umwe. Tugikorwo ni twatigana ngitigo ndiri wike. Ngipuzi na mutorerio na maisha. Niguo riu ndakorirwo ndiri. Cheki eka hiyo simu silent. Antazima. Leta nione ni nani. Tuanone. Ni woka Nairobi. Nairobi woka gwetha kana woka wira uriku? Okay, Nairobi ndoka ai. Ni ndokire gwetha, ndiokite guthoma tondu already ndarikia thukuru ni nderutite course ya gutuma nguo na nderutite course ya mwaka tondu baba itu ari fundi. Ndoka koguo ndiokite guthoma, ndokite gwetha wira. Na ningena ni tondu ni ndonire wira mwena wa Isiri yandikwo wira wa hardware. Hau niho ndambiriirie gugietha ciringi guku mwena wa Nairobi. Na ni ndarutire wira kuu ta miaka iri. Kuria ndi kuu niko ndoneire muthuri wakwa na kiandikitwo handu in a restaurant opposite to job iria ndarutaga. Tugikimenyana nake ngikorwo niko ndariaga tondu akire mwena wa riko ni aruganga ndakirugagirwo to special tukiaruga ndi ho na higuire tangikingĩrio box tondu ndarihagirwo kamukimo kera tumatumbe kamukimbo kera tunyama. And from there we started communicating. From there rest is history. Haya riu mugikihikania na muthuri waku Gicuhi? Okay, tutiahikanirie immediately. Tokorirwo toria mundu akoragwo na time ya kukiamba gukirora mundu kiki. Thina uria wa mukorire ni ari na challenge tondu after manager na kio ri wa mwandikite ko kiona he ago riaragi ni ta ena kaundu karathinia mufutirwo wira. Na riria futirwo wira ndari handu ha guthii. So yokiria kinjira ru ne ndafutwo wira ki ndathiirwo ni tondu wa maundu maya na maya agikinjira kana no tugiikaranie twethe kanyumba tuikaranie. Ni ndanirio ndakihinyire ndiketa mundu uri ndona he mundu tungigiteithania na kuriha kanyumba ngikingira box. Okay, muturire wambiriirie uguo na muturire ndwari muhuthu wari murito ni tondu okay wari murito ni tondu we ndari wira ni ndiri wira wa handu na nduraingiria mbeca nyingi na nduraingiria ndarihawo 4,000 na ni ndariho 4,000 ndaikara Mathare no area 3. Koguo ndokiraga kiroko tene ga walk gare uguo kagerera ya base gathi uguo ndwikanitie nginya Muratina Road tondu niho hardware yari. Okay, hau niho
muturiro wambiriirie withe muno ngakorwo ndiramurugamirira na kuriha nyumba nake agikorwo ni kuhacu muthenya umwe ni anjirire we ni aremwo ni guikara uguo koguo angika atia imwira terere mwisho wa mweri tuone kana no waige kawira kimurio kika kawira ndio kawira kau no ngiririe inya na no cio nyumba na no cio everything ngiri cio inya ngiruta ciringi ngiri no although it was 2000 okay ndinakwira it was 2005 so ngiri cio inya ciarĩ mbeca nyingĩ mũno in the 2004 okay nĩ ngĩhotire ku manage ngĩmuhe ngiri akaiga kawĩra agĩthiĩ na harĩa 7th Street Isiria akĩnjĩra nĩ kwambia kwendagia tũmatunda rĩgĩra Gĩkomba twokanie nake kĩroko aikũrũkaga nginya Gĩkomba akĩgũra tũmatunda kabanda aigĩte na hau 7th Street kahanaga karĩa kakamande wakio wendia ngwacĩ wendia kĩ hwainĩ gagathira gakahara hwainĩ rĩu niĩ tondũ ndĩgĩetereire ndĩrĩho mũico wa mweri ndiakĩrutire ngiri he mũtaratara-inĩ wa iria ngiri iria tũgekora tũrĩire ciothe ciathira cia kabanda ningĩ ũrĩo harĩa agakĩnjĩra atĩa njikia 200 ngĩrikia 200 agathi akora tũmananathi mananathi nĩ tricky gwĩka atĩa nĩ tricky mũno kũmacuhia kaba kĩndũ ta iembe nĩ ũgwacuhĩria mũndũ mũtinagĩria na rĩkuhe rĩothe tondũ iembe rĩtigũragwo nuthu no kananathi koguo no nginya ũgatinangia na ũkamenyerera gĩkĩkĩa gacokie baida ngwĩciria anga nĩtwo twamũgũithirie mũno tondũ speed mũno koguo twatinangagio chua arĩkanĩtie na tu okay mũtũrĩre hau nĩho mũtũrĩre wa kwambĩrĩirie kũritũha na nĩke njuge ti kũritũha ũguo mũno mũtũrĩre witũ gĩkorwo wĩ mũritũ tũkĩhinyĩrĩrĩka no njokie Ngai ngatho nĩ tondũ both of us twarĩ handũ wakinya nĩageririe kũrutanĩria mũno akĩnjĩra nĩerwo nĩ best yake makua mĩrigo Isiri maitaga amari athia gerie kana nĩ arĩkua mĩrigo rĩu nĩ kwangĩthire kĩambia gũgĩkuaga mĩrigo na ningĩ na mbere na harĩa gũkĩendagia hardware ndamenyagĩrĩra mũno ndigakorwo atĩ no ngorwo ngĩhutia ciringi ya mũndũ okay agĩgĩkua mĩrigo we tukiona nĩ arona tũbeca twegona gũkĩra kabanda nĩ twaharia nĩ gathira rĩu nĩ anjĩra atĩrĩ ona ndikũrutaga kabanda ndona mũndũ anjĩrĩra hamari tũrukua mĩrigo Isiri okay rĩu hau nĩho mũtũrĩre nĩ wambĩrĩirie kũhana ta wagagĩra na nĩ waritaritũha agĩkua mĩrigo agĩkua okay mĩrigo gwĩkorwo nĩ ta na season hĩndĩ December gũkua gwakorwo gwĩkwega na kwĩ hĩndĩ gũkũ mũno ta biacara ũrĩa kũmaga kainũka nginya matarĩ kĩndũ rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩambĩrĩria wĩra wa amari na twakĩambia gũgĩkorwo no tũragĩteithania hĩndĩ ĩyo nĩguo maũndũ makorirwo ta ũrĩa kũritũhaga hĩndĩ ĩyo ngĩkorwo nĩ ndohanda ya mwana wakwa my first born which was 2005 okay na tũgĩthiĩ na mbere mũtũrĩre wanditũhĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa hĩndĩ ndaheirwo mwana ũcio wa mbere wĩkinya ũtore mũndũ ohaga nda mĩeri 9 ngĩthiĩ kũheo mwana ngĩthiĩ Pumwani na nĩ ndaheirwo mwana wakwa wa mbere okay nĩ nderirwo ndiamuoni ndiahotire ku identify wega tondũ ndekirwo operation okay na ngĩtũmĩra gwĩka operation maugire sifunguki so ngĩkorwo ndingĩgĩa mwana nomo and ũrĩa manjigire mũno ĩgĩkorwo it was too late ngĩtwara operation makĩnjĩra atĩ no njĩkirwo operation ndutwo mwana though it was too late akĩrutwo mwana nĩ nderirwo mwana auma akuĩte ũrĩa ndonirio katoni-inĩ ithe nĩguo acokirio nake agĩũka thaa 8 akĩonio mwana rĩ katoni-inĩ tũkĩũrio gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩekire no hau twarĩ discharge-irwo tũkĩinũka rwarĩ ruo rũnene mũno gũkorwo hetwo mwana agakua mũgĩka operation wĩnũka na kĩronda no ndũnona mwana okay nĩ ndaikarire ndĩna ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ kũrora ona kĩrĩa kĩanjikĩraga ruo mũingĩ biũ nĩ gũkorwo kũrĩ atumia angĩtũhanĩire nda nao ũkonaga ciana cia age ĩyo cigĩka atĩa irakũra ũkona hiya mwana wakwa ndĩigana ũũ nĩ ndaiguire ndĩna ruo rũnene mũno no kũrĩ ũndũ ũmwe ndirikanaga ndĩ kũrĩa rĩrĩa ndahinyĩrĩrĩkĩte mũno ndĩ thibitarĩ Pumwani
nĩ ndahoire ihoya rimwe ona hinyiririkite tondu ndahinyiririkite ona mwiri tondu akiri mwana wakwa irigithathi ni akua ngitheka operation ringi ndindagira maundu maya nderire Ngai Mwathani ni njui muthenya mwa mithenya ni ukandathima na mwana na ngikira hinya na ngikorwo ndirathi rugendo ngiririkanaga he kiugo ndaririe ngira Mwathani muthenya mwa mithenya ni ukandirikana na mwana. Tiga muthuri waku thiini wa family yanyu hena andu magusupportaga kana yari tu we na muthuri waku ihinda-inĩ riu riritu ni wagia mwana ni we murwaru wainuka utari mwana hena andu magusupportaga? Okay, reke njuge hari andu mani supportaga ni tondu ni ndari na mother in love ore wanyitanĩrĩire nani muno tondu nginya ni endirie mburi yake nigetha hote kuruta thibitari. Rĩrĩa okiria kora situation ino ria gwathia cokire etha mbeca kundu guothe onire no anyitire kaburi gake endie na magĩuka na makĩnduta thibitari na ngiuma thibitari. From there ndatumitwo stitch tene andu matiatumagwo stitches ta ici by the time atumagwo iria ingĩ cia kuruta. Okay. Na hindi yo ni ndagirwo na complication nyingi muno. Hau niho ona sisters ciakwa maingĩrĩire manduta pumwani makiremwo mani discharge nyinuke ngeteithie. So niguo ndathire into a dispensary Mathare North. Ona orira maiguire pumwani ni maremwo ni kuruta ndigi makinjira jethe in thie thibitari ingi njega referral yeah. Niguo ndahurire my sister thimu na niageririe tondu omirio gicagi na agiuka na akingua tugithie Park Road hospital niko twakorire a gynecologist madam agiuka akiuga ni kung'ang'ana niageririe muno though acirutire ta kuciambura akiuga better we heal kironda gukira ndigisi cikare haha tondu the most ciguthi na guikara ni kurehe infection gigitigwo na kironda ningi gigitigwo gituriti kironda kia mwiri na kia ngoro. Hindi ino yothe muthuri ario Isli hario wira wisiri no mirino arang'ang'ana na gukua mirigo riu ona haria ndandikitwo handi wia ndihota gucoka kuruta wira so opportunity yo yakio ni mundu ungi koguo riu thaici riu muthuri niwe urarugamira maundu mothe nyumba kuria kunyua dawa ine mani ndanyuire dawa karondo dawa kliniki ciothe ni muthuri watigo. Okay, sister yakwa ni ageririe muno tondu na kwi handu akinyiriria kiona ni tondu uria tuhinyiririkite agikwa akihoya muthuri wakwa rutha akimwona ndakwihoya uhe my sister munini tuthi nake gwakwa gicagi tondu kwina nginya wararamo tuikarange nake at least acoke ahonete nawe ukorwo na guku kungirota gwibanga na nima niguite akimwira nima ndire na thina ngithi ndikarire muno. I stayed there around 3 weeks. Finally ona no okire kungira akingira na tukingira ngari tugicoka Nairobi though na twacoka Nairobi ndikarire nyumba niahangiria kihanga wakinyumagiriria ni ukuhona no tene turi anini tukugia mwana ungi. Okay, ni ndageririe kuhoria ironda cia ngoro no na ngihoria ironda cia ngoro ndaririkanaga undu nderire Ngai ati Mwathani o ni athio ria thie no ni njui muthenya umwe ni ukathima na mwana. Kuma hau ni wacokire kana ni mwebangire undu ungi uria mungigia mwana kana gwathire atia? Okay, kuringana na recommendations ya ndagitari neraga mundu mostly mundu wagia mwana through CS ndangihota kugia mwana na ihenya ta mundu wagia no ni ndagietereire miaka 3 Ngai akindathima na mwana wa Ngai which was 2009. Ngihero mwana Kiambu still through operation na ndakendio ni thibitari ya Kiambu muno tondu ria ndathire ngimahe history yakwa ya pungwani matiarire maruigu ndaiguire maiga this is an emergency makindora immediately kuria ona tondu ndathiete ndai wike uria ndaiguire ndanoga ngiuga tareke ngamenya niki kiratuma noge tondu ndari na guoya gutikana happen uria kwa happen. Uria ndakinyire Kiambu makiuga emergency makinjira twagwitikirio hurire wa andu aya eri tu thimu uhurire muthuri thimu no hurire mundu ria ngiwi hakuhi ukiguteithia. Okay,
okay ndakihurire thimu magioka hwaini makorire mwana Uri undu ucio wamakenirie mwana niwe riu Victor mwana ndina kahi kareto Victor kara celebrate this year on 24th April 12th birthday. Wow. Yeah. Haya, Victor ni agioka. Victor nioka. Muthuri nake araruta wira Isli nake. Okay, hindi no 2009 Ngai ni atweheria ninge riu ni arutu Ngai ni amuruta mari beba mizigo ni amuruta mari ni akorwo ainge onio ni mundu ungi a Fred kimwira kwendia maembe ni mega na marigu kanga koni tuthiege mugunda kugira marigu hau niho ninge ingirire wira wa kwendagia marigu ona hindi yo nguthie thibitari Kiambu uria ndirode muhurire thimu twatiganite nake kiroko wegithio kamenya thibitari niki kiratumonoge na ni ndathie karati na thoko njethe marigu so na ngihumuhurira thimu ndamenyire ndahura mundu uri kuraihu thimu no ngicoka ngihurira my sister no wokire na nguo ndiakuite nginya nguo tondu ire nginya majabu ndukanathie thibitari utebangite tondu ni gucemaria na nurses kahinda-ini gaka ri maisha manyu ni macenjetie ni magagirite kuma muthuri riu anjia kwendia matunda kana mario haria no murang'ang'ana okay riu twambia kwendia matunda twendie matunda ni endirie matunda ihinda inene fiu hari hakinyirire ninge hadia matunda makome in season kuhinde maembe meguka kuhinde marigo meguka mema kwa uingi kuhinde mekugia goro riu twakinyerera kwendia matunda ya nyambiria nge stop kwendia matunda ngicoko Isiria kero mundu Isiria atiriri no tuigire no wambie kwendagia nguo guku nja nyambiria kwendia dresses ta mwaka umwe tanathi guthirai guikorwo ni kurako barabara ya Isiri so focus makiherio ngimuturirio kirituha nawe tha ici urio nyumba no kana gakurarira kana ni wonire wira ungi tha ici okay ona itanoka hau tha ici kana gakwariria kakinyirie mieri kenda ni ndaiguire EPZ ni mandikanaga ngiuria ngirwo ni friend of mine ukaisi EPZ kena mieri kenda EPZ ni kuroya no ngithie EPZ na Ngai ni mwega ngiteithie nange oyo no ni turutete wira gukinya kindu tha 10 thiini wa ku EPZ tukirwa ndori there moirwo mothe muraruta wira night shift no igwa ndukuruta wira night shift uinoke na wina mwana ndina mwana gwika ati na ni ndirenda wira iririkanaga kwari World Cup na muthuri wakwa ndendete mubira muno so matia komaga tene ndagatigaga makiona mubira gakaruga movement ria mathi gukoma gakoka imakanogu ngioka kiroko tondu twakiririca kwa 11 ngiuka nginya thinacara nyumba gagakorwo na nigakomete ngakiruta wira muturire wari muritu tondu na matunda rimwe ni maretagi mundu down wata kugura ta marigo rinde ugethi kororokore mainaine ta mothe okay kwari na to challenges twa wira kwendio kuri ngura maembe kure mugundo tari muhuhire bithi magethi kwirua ati mothe ni igunyu okay muturire wari ona muritu fifi we wira EPZ we night shift muthuri nake ni matunda arendia akiroraga mwana utuku how is that for you okay no nginya ingang'ang'anire ni tondu ona waigwa ni twa improve fanini na horo wa matunda ti ati mari mega muno ti ati ni tungikarire wega tukirirai na matunda koguo no nginya ingikiria atia ingiomereirie na hote kuruta wira utuku hau ni hoda kirutire wira utuko na riu ri tondu of course ni hegukinya mubira uthire muthuri bado nawe uguthi na mbere na kurora mwana utuku nawe wira utuku kana ni ukoetha muiritu wa wira acio na ndigwetha muiritu wa wira amurorite mweri mugima mweri ugithirai wira ugikono wanyihanyiha so meanwhile andu aria othe mari utuko magituika no tucokire muthenya wira utagwo muthenya gutiri na wira muingi wa utuku ngigua hau ni ndahotana na hau ni hota ingirire shift ya muthenya
ngiruta wira na mwana nake ũgũtigĩra rĩu mwana nĩ aneneha Okay. ndambia kũmũtwaraga daycare ndamũtwaraga daycare ndatwara mwana wakwa daycare nginya kinyĩrĩra gũthiĩ cukuru okay kuma hau 2009 twathie ũguo tũkĩng'ang'anaga na mũtũrĩre mũrĩ o Mathare North tũrĩ o Mathare North o harĩa area 3 twauma hau Mathare North gũkinya mwaka wa 2014 nĩndohire ndege ndoha ndeo nda yandwarithirie mũno tondũ ndioĩ ona ndeiguĩte ũrĩa yacokire maumĩrĩra mayo kuma tondũ ndohire nda ĩtagwo ectopic kana ya mũkiha no ndiramenya ngĩthiĩ Kiambu rĩrĩa ndathire ngĩmera ndambĩrĩirie kũ breed ndamera nĩ ndĩra breed makiuga ĩna mĩeri igana kĩmera it's allowed mĩeri 2 makĩnjĩra gũtirĩ hĩndĩ nda ya mĩeri 2 ũnengĩohwo ũndũ ũrĩa ĩngĩkwo nĩ gũthambia thambagio ĩkarutwo yothe so nĩ ndatũmirwo wodi na ngĩkoma wodi 4 njetereire gũthambio gũthiĩ gũthambio ũrĩa twaingĩrire na ndagĩtarĩ twaingĩrire nake akĩnjĩra ndahona ndariri cia mũndũ ũrauma nda akĩnjĩra cuka enda ngĩcoka ngĩkoma the following day makĩnjĩra atĩrĩrĩ nda yakwa ĩroneka ndĩ sawa njoke ngĩcukume nda yakwa nĩ ndagĩtarĩ nĩ saini ndakũmĩthambia niĩ ndaikara mweri wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ndatwarithio nĩ mwĩrĩ rĩu nginya ngĩgua nĩ ta ndĩngwambata ũguo nĩho ndaumire ngĩthiĩ thibitarĩ ĩtagwo Neema Uhai makĩndũma magical scan gwĩka scan nĩkuo monire yarĩ ectopic magĩconfirm rĩu magĩconfirm makĩona nĩ ectopic na hĩndĩ ĩno ĩna mĩeri igana na mĩeri 3 ĩrorete mĩeri 3 na nuthu no kaĩ ndĩraigua ta ngũkua nĩ ũrĩa ndurirwo nĩ mwĩrĩ nĩ mũgongo nginya kũhĩrĩ ndaigua tarĩ mwana ndĩraheo na mĩeri nĩ 3 na nuthu ngĩthiĩ Neema amenya ũhoro wake wa ndĩna ectopic no makĩnjĩra atĩrĩ nowadays matira mũndũ ndarathambio kwĩ ndawa ũrathecwo ĩkaruta nda ngĩthiĩ na ngĩthecwo dose ngĩamba ngĩthiĩ ngĩtũmwo ningĩ Guru Nanak njĩkwo test njokie result nĩgetha mone nda yakwa ĩkũrĩte nginya ha mũkiha-inĩ ngĩcokia result niĩ ndiakĩhotire gũcimenya ũrĩa ciugaga no nĩ makiugire no yume ngĩthecwo cindano ya mbere after 4 days ngĩcoka gũthecwo ya kerĩ no ngiuga njoke gũthecwo ya kerĩ ndigĩtia gatatũ nĩguo ndaiguire nĩ ndehĩrwo mũno piũ ngĩhũrĩra one of our sister first born nĩguo anjĩrire nĩ kũrĩ gynecologist Murang'a thiĩ Murang'a ndĩmũkore tũmũhe thĩna ũcio wothe rĩrĩa ndathire ngĩmũhe akĩnjĩra ectopic ndĩrĩ ũndũ ũngĩ no wĩkirwo operation yarutwo ningĩ ndathi kũgerera another third operation ya mwana ngĩthi na ngĩkwo operation 2014 August na ngĩkwo operation na ngĩkĩrutwo ngĩinũka itarĩ mwana ndacoka ningĩ from all the way from Nairobi nginya Murang'a ningĩ ngĩoya mũrũgano rwakwa ngĩcoka Nairobi koguo ũgĩcokererwo nĩ stress ĩrĩa warĩ nayo kana depression ĩrĩa warĩ nayo ya mbere ningĩ ya kũhonia kĩronda itarĩ na mwana ta tũtarĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hakiri-inĩ ciaku mahinda-inĩ maya nĩ ũratetia Ngai nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kwĩyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hakiri-inĩ ciaku mahinda-inĩ maya mahinda-inĩ macio niĩ ndirĩ ndakorwo na ihinda atĩ ngatetia Ngai ngamwĩra ndĩragerera maya nĩkĩ niĩ ndiĩ kana nĩ ta kĩndonaga nĩ ta nomo no nĩ ngakira ngahinyĩrĩrĩka no ndirĩ hĩndĩ ndakinya ngaiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai ndĩragerera maya nĩkĩ kũrĩ angĩ makira makauga ti ndĩrona maũndũ matita ma kawaida niĩ ndimenyaga nĩkĩ ndamona tarĩ tarĩ kĩgeranio kana tarĩrĩ ta ngakorwo na ũndũ testimony mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ ndigua nĩ ndahinyĩrĩrĩkaga o ta ũrĩa mũndũ wothe angĩhinyĩrĩrĩka no ndiakinyaga na ihinda rĩa kuga atĩrĩrĩ tiwe Ngai tarora no niĩ tarora andũ arĩa angĩ
ndagiaga tu na umiririo na kukirĩrĩria biũ. Rĩu nĩ wainũka maica manyu marĩ o harĩa kana nĩ mwambambatĩrire mũthuri nĩ matunda arendia kana mwena ũrĩkũ rĩu thaa ici? Okay, haha 2014 ningĩ nĩ etĩtwo nĩ mũrata wake akamwĩra mendie ũhoro wa kwendia nguo. Rĩu hookers nĩ matiga kũmagia kũrĩa Eastleigh? No maragi ũndũ rĩu hookers nĩ marutaga na kwĩyũmia na kwĩyũmia kĩroko kwĩyũmia. Rĩu arĩ kũrĩa rĩmwe nĩ kũmire rĩmwe kanjũ nĩ maikarĩire nĩ maremirwo nginya nĩ kũhingũra wĩra ona atĩa. Na niĩ ndacoka ndĩ nyũmba. Ipizidi nĩ ndaheirwo ta mũndũ wĩ maternity leave mĩeri 3. No rĩrĩa mĩeri 3 yathirire ndacoka ipizidi gũtikaragwo thĩ. Ũguo ko ti gũtuma ũratuma ndarĩ cheka. Ũgĩko ti gũtuma ũratuma ndũngĩikara thĩ. Mũhĩndĩ rĩrĩa akorire njikarĩte thĩ oririe ametoka maternity leave na anaketi chini akiuga we ndekwenda mũndũ tangĩhota kũruta wĩra arũgamĩte gwake ndekwenda arwaru in the company. Koguo gũgũthiĩ atĩa? Ngĩrutu wĩra tondũ ndũgũkĩhota kũruta ndũgamĩte ndirahona biũ na nĩ ũiguo nĩ operation ya gatatũ. Gĩkĩinũka nyũmba. Rĩu wainũka gũgũthiĩ atĩa? Nĩinũka nyũmba mũhĩndĩ nĩ akũndĩha nĩ andĩha mbeca cia maternity leave nĩ wa maternity leave nĩ ndarĩhĩtwo na ngarĩa cigathira. Nĩ ndaheo leave yakwa na ndaheo mweri ũmwe mbere ũcio wa notice. No mũhĩndĩ ndegũkũrĩha mbeca ciothe gũkũrĩha nuthu. Koguo ndaketeire tũbeca twakwa mĩeri 3 nuthu uma ndetho rĩngĩ kai. Ũkaga. Niĩ ngĩra ithe wa Victor nĩngwĩciria njige baby care. Wakwa nyũmba andũ mandehagĩre twana tondũ ndirĩ na ũndũ mũingĩ ingĩhota. Viki thaa ici nĩ mũnene biũ thukuru. Ndaregirie akĩnjĩra nĩ sawa kũruta ciana kũ. Ngĩmwĩra baby care mũndũ athiĩ akĩigaga tũ poster ũkĩanagĩrĩra kĩruta mama Victor baby care ngĩhũra tũ poster kũu post-inĩ. Ndonire andũ maigana na ta andũ 5 ngĩruta ta mĩeri igana ũna. Na marakũrĩha atĩa? 50 mũthenya ũmwe no areherwo mwana mũnene karĩhi igana. Rĩu ona nĩguo ndarigaga twarĩhagia igana mwana ũrĩa mũnene karĩa kanini ka gũkũ nginya kena wĩra mũingĩ. Ndaikarire na twana biũ no kũ mũthenya ũmwe ũrĩa watũmire ndige wĩra ũcio wa baby care ndarehirwo nĩ mũtumia mwana mũrwaru kana kau karĩ karwaru. No ndageragia rĩmwe na ndatiga ndathaga mũndũ andigĩrwo na twana tũtũ tũngĩ ngĩgateng'eria we NYS. Rĩu ona nĩ moithia araga raini ndĩrĩ madamu wa baby care tibu huyo mtoto arudi akaangalia wale wengine. Kana kau karĩ karwaru rĩa ndacokire mũthenya ũmwe kĩroko nyina ndehagĩra mwana thinacara nĩ warehaga wa mbere na nĩguo nĩko karwaru. Nĩokire hĩndĩ ĩmwe akiuga atĩrĩrĩ ati mimi najua huyu mtoto siku moja utanitia kama amekufa. Rĩrĩa mũthuri ũkĩrire akĩnjũria njiguire atĩa akĩnjĩra ndakũhe wiki 2 kana tũrĩaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua kũmahe notice ũkorwo hingĩte. Mwana angĩonera ũru gũkũ ndũngĩrico na ndangiuga arĩ mũrwaru ndiakararirie ngĩkĩmera nĩ ndĩronire wĩra handũ hangĩ na ngambia after 2 weeks ndarehirwo appointment ya wiki 2. Koguo nĩ ndamũhe time mwetheke ũrĩa mũgwĩka. Noguo magĩkire na hĩndĩ ĩyo wĩna wĩra kana nĩ excuse ndũ no nginya wamenye ũrĩa kamaheni kahana ma. Ngĩkĩhenania ngĩkĩmera ũguo nĩ maiguire mũndũ nĩ handũ rathiĩ ũgakora mwana waku arĩ mwega nĩ maiguire mahinyĩrĩrĩka nginya ũrĩa nyina wa kana akĩambia kũnjĩra gwĩka atĩa. No ndageria kũmahitha na ũndũ ũcio ũgĩkinyĩra wiki 2 ikorwo ndirĩ mwana ndĩrareherwo. Rĩu ningĩ ndaikara nyũmba we jobless rĩu ndĩ jobless. Ũgwĩka atĩa kuma haha? Hau ngĩra ithe wa mũthuri wakwa atĩrĩrĩ ngĩmũũria rĩu tondũ no auga gũikara nyũmba njikare nyũmba atĩa. Okay ndirĩ ndenda gũkorwo ngĩikarĩte gwĩka ũndũ nĩ nyendete gũkorwo ndĩ active tondũ mũno mostly mũtumia rĩrĩa arĩ active ona mũthuri nĩonaga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ marateithania mũtũrĩre ona ko ti kĩndũ kĩnene ndonaga at least nĩ appreciate tondũ nĩonaga
ndigire gũtarĩirio no nĩngũkora kũrugĩtwo kũrĩ ũndũ ekire ciringi yoneka rĩu kuma hau ngĩmwĩra atĩrĩrĩ haha nja hitũ buroti hena gĩbanda na gĩbanda kĩrarĩhio 3,000 na tondũ no haha ndĩraragia indo gũkũ nyũmba ingĩiga gĩbanda kĩu matunda mũndũ ũrĩa warĩ hoya gĩthama matunda maya mũthuri endagia ucio matunda nĩ atigire na maembe nĩ atigire rĩu mau nĩmo ũrenda kwanjia kwendagia ndambia kwendagia matunda akĩnjĩra hĩ na nĩ harĩ friend yakwa wendagia apples nĩnga ndenda gũwendia apple matucungwa maya mega tomeroni agĩkĩnjĩrĩra he friend yake agĩkĩnjĩra mendagia nake matunda hĩndĩ no aragĩra maembe maingĩ endagia apple ngĩikara wiki ngĩ manjetereire njĩrwo apple ngĩihũria ngĩkĩigua magĩragwo high range ngĩthi high range kĩroko ngĩgĩkora kũ kwaragio ruga ingĩ kama matunda metagwo 150 130 180 rĩu karigwo 180 nĩ ndũ kaigua mũndũ ũria 180 kona andũ moko igũrũ magathi makaheo ũguo ndethire mũndũ ngĩmũria atĩ gũkũ gũthiaga atĩa akĩnjia gũkũ ndũngĩmenya no woka rũciũ nguonie ngĩroka ngĩihũria ngĩthi nginya high range ngĩkĩonio ũhoro wa matunda mũthuri ũcio akĩhe thimũ namba yake akĩnjĩra rũciũ oka tene nĩ ngakũgũrĩra nguonie ũrĩa macagũragwo na ũrĩa gwĩkagwo then from there nĩ ũgũthiĩ ũkĩmenyaga gĩthomo kaũndũ tondũ nĩ athomithirie ũrĩa gũthiaga kĩnjĩrwo nake mũthenya wa mbere nda succeed na gũtirĩ mũndũ itakagĩra kuonia mũndũ agĩkĩnyonia ngiga tũmatunda rĩu tũmatunda hũka kũrĩa mathing'akagaire ũyũ ndendagia tũmatunda twakwa tũkarĩha nyũmba kanjĩrwo na matinahingũra ndaumaga hau ngathi marigiti ngoya matunda wega wakwa ndethaga indo fresh ndo njega nĩ igũragwo kĩndũ kĩega nĩ kĩendagio ngĩendia matunda ndĩ hau matunda-inĩ nĩguo ningĩ ndagĩirwo na complication ngĩambia gũturagĩrwo nĩ haha ũkaco-inĩ ndaturwo nĩ kaco ngĩthi Kenyatta itarĩ ndathi Kenyatta ningĩ ndoya magũrũ ndathi Kenyatta ngĩthi ngĩheana gastori gakwa ngĩgĩtũmwo clinic 18 ndatũmwo clinic 18 nĩguo ndagĩthire ngĩkora gynecologist ngĩmũhe ngĩtũmwo gwĩkwo scan makiuga atĩ ndĩna fibroids ngĩkĩrwo no nginya cirutwo surgery kana surgery ĩngĩ rĩu no mũthenya ũrĩa ndathire gwĩkwo surgery ya fibroids ngai wakwa agĩũka makĩnjĩra tondũ mĩeri ĩrĩ nĩ mĩthiru tũgũtũma rĩngĩ gwĩkwo scan ĩngĩ tuone ikũrĩte nginya kiwango gani ngĩrwo tondũ mũthĩ nĩ Friday thiĩ kwa Nairobi University Labs wĩkĩrwo kuo ndathire gwĩkwo scan kũu ngĩkora ndagĩtarĩ mũnene akĩandĩka na karamu gatune NB sina fibroids rĩu ningĩ ndacokia resort ndũrĩte njũĩ ndĩna fibroids ndacokeria ndagĩtarĩ gũthiĩ kũrora nao makĩhana ta matumana makĩũria nĩkĩ yerirwo just to open up to see rĩrĩa ndathire thikũ yakwa yakinya gũthiĩ operation nĩ ndathire operation na ngĩkĩkwo operation hau nĩho mathire makĩhingũra magĩkora mara makwa nĩmo uterus mara kira kĩndũ ciiganĩrĩirwo hamwe nĩkĩo ndatũraga nduragwo koguo mara manyitanĩte ciĩtagwo adhesion mambindirwo kũnjĩka surgery ya mara na indo iria ciothe cianyitanĩte ciseparatwo ĩno nĩ surgery ĩrĩa wekwo ya ectopic pregnancy ya resultire after the pregnancy ya ectopic operation ĩyo ndekirwo ũrĩa wa ndumire kũrĩa mũrang'ai nĩ wekirwo operation ĩyo akĩnjiganĩrĩra indo that was a resort kuma Kenyatta Hospital ngĩgĩkwo operation ngĩrutithanio indo ngĩseparatwo indo rĩu hau nĩho mũtũrĩre wambire ningĩ ũkĩritũha tondũ ngiuma theater ndekorire ndĩna katheta na nyandĩkĩirwo ndikarutwo katheta kau after 10 days mwĩrĩ rĩu nĩ ndaigua by the way ndararire wega mũno nĩ ndaiguire nĩ ndahũthahũthĩrwo no naigua indo ciothe ciiganĩrĩiru kana ta karĩma ona ũngĩahutire nĩ ũigua hena kanyamũ karĩma
ona ngithi ndathiaga broketa mundu uguo ndakahutie tondu ni ndaigua ruo muno. That was 2016. Kamatunda kathoko gako kamatunda ngiremwo ni guthia marigiti, ngiremwo ni guthia ninge ngioha mirigo yakwa gicokia nyumba ngikahinga. Riu ni guikara nyumba ringi wetereire undu ungi. Riu njetereire undu ungi. Muthuri waku arauga atia? Mahini aragu support kana mahinda-ini macio reke njuge atiriri, no njuge ndakoretwo ni hinda rimwe nutite ndianogetio nini tondu bado no encourage kanjira gaka no kaundu kanini gaka no gatu. Okay, reke njuge ni ndaigua ni anyumiriria ni ndagio ni hinya. Though hinya wa mwiri kana ruo rwa mwiri uria wiragwo rutiguenagirwo ni ndakonde na ruo rwingi muno. 2016 ngikara nyumba yothe, 2017 ngikara nyumba yothe nginya 2018. 2018 nigwa njiririe atiriri he handu eterwo iciri mathi manyite onekana ni he gwika atia ni kwa nguo kana Eastleigh ni kwa nguo. Na kahinda-ini kau twakorwo muturire ni waruto hamu muno Mathare North nginya ni twahingirwo nyumba toro tutikwendekana broti yo. In fact ndakombire brother yake mbeca ndimwira ndeithie na mbia ndenda kuiga kawira kangendia mwiria ni guthama. Akikinjira ni sawa, akihe mbeca ngithi tukiona cia gukombora nyumba, tukiona Mathare North ke tuthame tuthie Mwiki, twiko tugithamira Mwiki. Muturire ni warituha ni Mwiki, tutioya andu kou thukuru. Mwana wakwa ni uria twari thi yaninire wiki 3 atatete thukuru, undu wahinyiriirie ngoro yakwa muno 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 tondu twakire nginya mbeca cia kumuingiria thukuru na tire ya gwitua kwarima. Niguo friend of mine ni ndimwendete ono muthi etagwo Tabitha, niguo anjirire hihi wa Victor tutigwika uguo riu tuguthie twethe gathukuru karaithi no kone na guku kuraihu kabori mukua gukamutwara ali class 3. Ani tuonire gathukuru na ngakenio nginya ni gathukuru kau ndathire ngi explain akinjira leta mtoto kesho nunuria tu mtoto uniform zingine zitajileta nigetha hanene na aria ngi ndakambagwiro. Uguo niguo ndekire na ngiona guko kwa Ngai. Okay, from there twakora maisha ruho ni hwanjitiria kinjira na igua handu harare ka wash he kuhingurwo hukasi maigwo mendagie not free ni gwetha mbeca. Wende tu ndauga witagwo friend of mine twakinya Mwiki akinyingeria kama twarutaga igana o muthenya na igana riu ni ndagaga kandutira niguo anjiri tondu ni ndina mitiri na riu wi mugeni uguikio mwisho ke nguhe muti umwe wa mbere agukombithio umwe na ngombithirie wake wa mbere biu ciari 10,000 na ndahiro 10,000 ngira ithe wa Victor atiriri ni ngwendia bia kwendagia panties. Akikinjira ni sawa ni nguthi kuonie kuria ciendagi Eastleigh. Ukinya Eastleigh niguo akora ni kwa heano nie ngigurite nginya ngunia ya gwikira panties cia 10,000 anjirire he mbeca icio nyite hare haranyitwo opo yakwa kiamba igithira ngikaikiguru kurathia atia ningi ni 10,000 kimunengera agithia kinyita ndeke njuke 10,000 ni cia tuturire njira ni tondu from kuma hindi yo akiambia kwendagia nguo hau na tukihana tatuona utheri kuma hindi yo Ngai aturathimite tukiambia kwendia nguo guikara ta mweri umwe akihingura nduka mall itagwo Moyare. Akinjira ona ni ndona handu hangi mall wengi kundu kungi basement gutatuiria andu nyingi hokas ni maheo ndirenda wikarage nyumba riu ndirenda wendagie nguo Moyare. Na riu ri mama Victor ihinda-ini riri riothe ri wina hakiri ingi cia kana ni ureciria undu ungi wa ungienda kugia kana kangi? Winde no na nyambire ndagwo ni hope tondu ni ndirikanaga hindi imwe ndaima ino operation ya ectopic ndagiro ndagitari uria mathiaga round ndagitari munene tondu ni wanjikite operation ni okire agigitariria ndagitari iria ingi ni ogiri atiriri there is no hope she'll never get another child
ngĩkua ndathukĩra ngĩgĩa ngunyĩrĩrĩ koguo ngiuma Murang'a kũheo discharge nĩ ndarĩ na hakiri ĩmwe ndikagĩa mwana rĩngĩ tondũ ndiũĩ nĩ atĩa kwahambenire kĩu kiugo nĩ augire ndagĩtarĩ ũcio atĩ no hope she can never get another child. Ndarigirwo nĩ okay kaya ahinga tube cierĩ na niĩ ndoka na ngera mũthuri wakwa akĩnjĩra tarĩ we Ngai ngĩmwĩra we nĩwe nĩguo ndagĩtarĩ araugire niĩ ndatũra okay rĩu niĩ nĩ ndekorire ngĩruta wĩra imoyarĩ mo ngĩendia nguo wega biũ in 2000 okay 2018 tutanakinya 2018 2019 kuma ectopic nĩ ndakoretwo ngĩetha mwana though ndĩna rĩciria na hakiri cia kũnjĩra atĩrĩrĩ ndingĩgĩa ũrĩa werirwo no ndĩraigua ndĩna hope tondũ ndĩna kana kamwe na no igua nĩ njĩkĩtwo operation cigana nĩ inya rĩu haya ngĩcoka Kenyatta kiriniki ngĩkoyo x-ray etagwo SGR HSG ngĩrwo tibu ciakwa tibu rĩu nĩ ĩmwe yatigarire nĩ blocked ndauma hau ndiakĩirwo nĩ hinya ngĩikara ndĩmwe ndĩ Kenyatta ndagĩtarĩ Ngai no rĩu kĩndathiaga kiriniki Kenyatta gynecologist ũmwe Kenyatta akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩhumbũria failo yakwa yarĩ nene akĩhumbũria akĩnjũria atĩrĩrĩ madam nĩ ũkaga kiriniki gũkũ na nĩ wega no nĩ ingĩkũha advice from today ndũgacoke gũkaga Kenyatta tondũ ndarora handũ na wonetwo nĩ gynecologist makĩria ma 10 na nĩ 10 niĩ ndĩ 10 na kota ngĩthiĩ he mũndũ ũkũmenya history yaku kamũhe athiĩ amenyete ũrĩa angĩgũteithia ũkorwo na ndagĩtarĩ ũmwe ndĩinũka nyũmba ngĩigua ũndũ ũcio wahinyĩrĩria ndagĩire na kĩo gĩa gwetha ndagĩtarĩ na nĩguo a friend of mine anjĩrĩire Kiambu akoragwo in Kikinga House ngĩthiĩ nĩ ndathiire akĩnjĩra maũndũ macio mothe akĩnjĩra nĩ egũthondeka na kĩhope mũno akĩnjĩra scan x-ray ndekĩtwo nĩ akũnjĩka ĩngĩ tondũ nĩ tene ngĩkwo iyo yarĩ ya kaigana ya gatatũ akĩnjĩra nĩ akũnjĩka ĩngĩ gwĩkwo ĩngĩ ngĩkora bado still the tube is blocked akĩnjĩra rĩu hatirĩ na hope ũndũ ũrĩa tũngĩka okay wĩna kana kamwe nĩ ũrenda kana kangĩ ngĩmwĩra rĩu angĩkorwo hatirĩ na hope ndũngĩ ũngĩngĩka kĩnjĩra no nĩngũkũhe another option thibitarĩ yothe ũkwĩyendera ũtegũtũmwo nĩ ndagĩtarĩ ũthiĩ wĩkwo ya mũico ndiakuire ngoro na ngoro ĩrĩhagio 4,000 around 445 icio ciothe ndekaga o kũng'ang'ana ngĩthiĩ na ngĩkwo still resort ĩkiumĩra blocked gĩcokia akĩnjĩra rĩu Mary no twĩkire IVF tondũ ndingĩgũtũma ũgeka operation tondũ it's very low chances zero kũringana na operation iria wĩkĩte twahota gũthiĩ gwĩka tũgĩka tube tena ningĩ kũhe time nene gweterera heal it's okay ngĩkinyĩrwo kuga ngĩkorwo Ngai ũngire nĩ mwana ũyũ ũmwe tu nĩ sawa nĩ tondũ nĩ ndirikana he mũthenya ũmwe 2005 ndakwĩrire Ngai nĩũka ndathima na mwana no rĩrĩa ndainũkire nyũmba ngĩhe mũthuri wakwa akĩnjĩra aca tia gũkua ngoro ũguo na ihenya he Ngai wa ihinda rĩngĩ na Ngai ingĩ no ngeri ũru aranjĩra atĩa nĩguo ndekorire da struggle nĩ ndaikara ũguo ngĩmenyaga ũguo nĩguo kũrĩ ndingĩgĩa mwana ũngĩ na ngĩambia kũrera mwana wakwa ndĩna thayũ na njiganĩire though bakira ĩkĩtĩkĩra ngĩ accept ũndũ ũcio kũrĩ mwaka wa 2020 nĩ ndamisire periods ciakwa January ndamisire periods ciakwa ngĩciria nĩ kawaida tondũ nĩ twakoretwo twathama rĩu from Mwiki tũgĩũka tũgoka pipeline Embakasi
Rĩu ĩ ngĩona nĩ kawaida maybe nĩ environment ngĩthiĩ makĩria ngiuga aca rĩu nĩ ngũthiĩ menye nĩkĩ gũthiĩ kũmenya nĩkĩ ndakorire I'm pregnant. Niĩ nĩ ndahoire mũno na ngĩcokeria Ngai ngatho ngĩmũria nginya ndaragia ngona ta ndĩraria na araika kũria kaĩ Ngai ũkoragwo hana atĩa kaĩ kumbe nĩ ma ndũtarie mũndũ tondũ ho nĩ ndambirie kuona nĩ ma nĩ kũrĩ Ngai ũtatarie mũndũ tondũ marĩa mothe nderĩtwo ĩ kuma harĩa 2014 that uterus cannot carry another baby. Rĩu nĩ tuoka 2020 ningĩ Inada. After gwĩkwo test x-ray ciothe zikionanagia tube blocked ndekora ngĩcoka kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ningĩ nĩ anyonire agĩcoka computer-inĩ agĩkĩrora history yakwa akione harĩa twatigĩire akĩnjĩra Mary it is about IVF kimwĩra no it is any complication kimwĩra I'm pregnant akigwa we serve the mighty God nake ndaretĩkia agũithirie nginya thimũ yaku kethi akĩnjĩra nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda akĩnjĩra ndingĩtĩkia kĩandĩka karatathi rabu rĩngĩ ngĩgĩtũma rabu ngĩmũtwarĩra result akiuga yes akĩnjĩra no tondũ chances ici nyingĩ cia gũkorwo mũndũ ũgĩte ectopic no ũko kwĩna another chance ya ectopic nĩ ngũkũhe 2 months walk after nukwarĩ January gĩthira kĩnjia wikare February arĩ March ũkĩtuĩke scan tuone kana mwana arĩ tube-inĩ kana arĩ uterus nĩguo anjĩrire wonderful kana gakarĩte uterus wega biũ okay tena akĩnia device akĩnjĩra atĩrĩrĩ kũringana na niĩ ũrĩa ngũthondekete na njũĩ na operation iria ciothe wĩkĩtwo no nginya ningĩ tũhenda kĩndũ mathĩnjĩkwo ningĩ scan ĩngĩ ya kũdetermine mwana ikarĩte nginya kĩwango kĩrĩkũ kiugo nda yakwa no njokerie Ngai ngatho mũno nĩ tondũ ahire bed rest ikara mweri ũmwe ngĩgua ndĩ na complication agĩcokerera mawĩra makwa ngĩruta wĩra wakwa wega biũ nginya mweri wa kenda nĩguo tikũremwo nĩ kũigua nĩ ndanoga nĩ mweri-inĩ wa 10 nĩguo ndagĩtuĩkire nĩ ngũgĩa mwana ningĩ maũritũ ma kũgĩa mwana yarĩ operation ya gatano ngĩgĩa mwana wega ningĩ ngĩgĩo nĩ complication kana ke healthy biũ gatirĩ kona koma ke healthy biũ ona gũtuĩka nĩ kambĩte kũremwo nĩ breathe kagĩikio incubator-inĩ around 2 hours then later ngĩreherwo kana na gakĩũnga wega karirire wega kahĩ kana kairĩtu okay kairĩtu niĩ nĩ ngĩgĩo ningĩ nĩ complication ikorwo nĩ ndaremwo nĩ gũthiĩ bata ningĩ ngĩkĩrwo catheter ngĩnina nako 14 days thibitarĩ ndindaheo discharge catheter handũ kagucie mathugumo gagucagia thakame no nginya ingĩacenjirio every hour kaihũrĩte thakame na gũkũ no thibitarĩ ĩno ya Kiambu kana thire Kiambu ndathire in a certain hospital in Kiambu koguo oneo magwĩkire operation ũru kana okay reke njuge it was negligence ya ndagĩtarĩ tondũ nĩ amenyire ũrĩa gwathi na mbere no ndendire gũhoro gũkorwo nĩ aratumburĩra tondũ na twamwĩtai ndendaga gũka direct atũmaga ndagĩtarĩ ingĩ nginya handũ ndagĩtarĩ cingĩ ciakinyĩrĩire kĩmwe no come and deal with your patient rĩu nĩguo kire ngĩkorwo ndĩrathiĩ bata ndirathiĩ nginya bata mũnini ndirathiĩ bata mũnene hĩndĩ ũrĩa kũu thibitarĩ ĩyo kũndũ ndagereire ũritũ rĩu nĩho ndonire biũ maũritũ makwa ma mũtũrĩre mũnjĩra ndũgũthiĩ bata mũnini ndũgũthiĩ bata mũnene na nĩ wĩkĩtwo operation na mwana haha nĩ arakũnida nĩ aranidi nĩ ararĩra nĩnemirwo nginya nĩ kumwo rĩrĩ ngĩgua nĩ ngũthiĩ bata ndĩrauma ndĩna catheter na gatiracaki mathugumo magoka makanjenjia makauga na ũkorwo nĩ kau gatikarĩte kangĩkĩrwo kangĩ ndekĩrirwo catheter around 10 magĩũka makĩnjĩka nginya edema ikĩrema ngĩandĩkĩrwo ndawa ĩngĩ at least nĩ yandeithirie hanini tondũ ndahotire gũthiĩ bata
ria monire maundu ne tamatuika wa discharge on Sunday uinuke muciĩ renda kinyire muciĩ ngikorwo ni ndehirwo biũ tondu riu kironda giakwa thina ucio wa na thiini wambirie kumira kironda-ini ngikiambia kuruta discharge yaikũrũkaga haria njikarĩte ni hahehaga tondu ni nyumire mahira biũ pass yari igũrũ mũno ngikara muthenya ucio riu tondu ni ndamenyerete ruo rũingĩ yani ruo rwari ta mũtũrĩre wakwa hindi ĩyo ndina mwana sister yakwa nĩoka kũndeithia kũnguĩra mwana gwakinya hwainĩ nĩ gwanjirie yasha weruka gucoka thibitari ndoire thimũ ndahũrĩra ndagĩtarĩ cio njĩkĩte operation ndapikire thimũ yakwa ngĩmenya we nĩ gũgũchat tondu nĩ ngũmenya nĩ wathoma nĩ athomire akĩnjaju just come tomorrow kiroko riakwa kĩire ngĩũria mũthuri wakwa atĩrĩrĩ the same dog ũrĩa twatũra nake Asha reke njoke kũrĩa Kikinga House kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa twatũra nake reke njuge sis a wonderful tondu rĩa twathire ona ndambire kũnjũria ndiathire gwake kana atĩa athire athondekete akĩnjoya ita emergency tondu ani admitire na thimũ yake gwĩta analysis ciake tondu while she upstairs ngĩgĩtũmwo akĩnjĩra no nginya mathe mathece cindano cia antibiotic na agĩthima akĩnjĩra pass percentage igũrũ mũno mathece cindano gũkinya hwainĩ thaa 10 tondu twathiĩte tene mũno mone harĩa kĩakũgũa kwa ĩgĩkorwo na nĩ kuongerereka akĩnjĩra sorry Mary we had to open up again operation ĩngĩ ĩno nĩ ya mũgwanja rĩu ya gatandatũ ngĩkiuga haithuru gũtirĩ ũndũ ndaregaga kana goka nawe thibitari nĩgoka thibitari nĩgakoma nani ngĩtuĩka ona thakame ndirĩ tondu nona after 2 weeks nĩguo ndeka CS ndarutwo mwana ningĩ after 2 weeks ningĩ operation ĩngĩ ngĩeterera thakame ngĩkĩma thakame yakwa ĩkĩoneka point 3 cikorwo cirĩ ho ikioneka 2 ĩmwe ya gatatũ ĩkĩaga biũ thuũ nĩ acokire kĩoneka finally hwainĩ piũ rĩu ndetereirio hau rĩu na nĩ ndukanĩirwo hakiri ciakwa rĩu nĩ itharũkire ndaimagine thabarĩ kau ona ndihonetie kĩronda no harĩ ona harĩa ngomete ndĩrerwo nĩ nasi shuka tubadilishe sheet tondu pass ĩraitĩka gũitĩka na ndĩna mwana ndĩrongithia ndanyita mwana nginya mababy show mahanaga ũguo okay ndagĩtwarirwo operation na ngĩkwo operation na ĩrĩ success ndakenire gĩcoka kĩronda nĩ ũndũ wa gwĩkwo nĩ kĩarĩtwo mũno nĩ bacteria nĩ infection ĩyo nĩ kĩahonire no gĩtiahonire immediately kũndũ nginya surgeon ũrĩa wanjĩkire nĩ ambidirwo nĩ kũnjĩkĩra kamacini ga kũgucia pass karenda discharge ro ngĩinũka na mũciĩ mũtũrĩre ũgĩkorwo ũrĩ mũritũ biũ ngĩruci nginya weight ngĩruci nginya rĩu nĩho ndonire mũtũrĩre wakwa Ngai ti mũhũthũ nginya ngĩona ta ngũthiĩ no harĩ ũndũ mũngenagia tondu rĩrĩa maũndũ mokire kũritũha arĩa maitũ arĩa tũciaranĩirwo nao nĩ manyitire makiuga marenda kũnjikia gatagatĩ mathondekere pira ya mahoya nĩ mahoire mũno tũgĩtio ũteithio nginya kanitha-inĩ tũtietagio ona tũtiendaga kũmenya mbiru ĩgũka cigana twetagio ũteithio twa mahoya tondu kwĩ handũ hakinyĩrĩirio tũkĩona rĩu nĩ mahoya ona tũtienda kũmenya tũkwĩrwo atĩa tondu finally tũtionaga finally tekũrĩkia wĩra reke njuge mahoya nĩ matũteithirie mũno tondu rĩrĩa mũndũ e hatĩka-inĩ na rĩrĩa mũrwaru kĩragia kũhoya ũkarema no reke njuge mahoya nĩ manyitanĩirwo andũ makĩhoera piũ na nĩ marutire wĩra nĩ mwetia mahoya andũ nĩ mahoya biũ komete thibitari ndũrĩ ũra discharge ndĩra discharge tondu ndirĩ mwega wa ku discharge no mwĩrĩ nĩ ũraigua kwĩna improvement kana improvement ya ruo rũrĩa ndarĩ naguo ndirĩ nĩ rũthirire tondu nĩ marutire gĩko gĩothe kĩrĩa nĩ mathambirie no igua infection yarĩ igũrũ koguo ti atĩ nĩ ndahona
ndiriona kironda kironda kiria gikarire biũ kinya gũkinyĩrĩra makiuga rĩu no tũkũ discharge na tũkwĩkĩra kamacini gakũhota kũgucia pass yume nigetha yathira itohote gũgĩtuma kĩrĩa tũmĩrwo tondũ nĩkĩatumwo nĩkĩambũkire koguo ũgũikara na kironda open rĩu ndoka na kironda kĩna kamacini nyũmba ndĩna catheter after gũikara kũrĩa the first hospital na catheter 14 days ningĩ gũkũ ndaheo another 21 days na catheter nĩ ndainũka nako nyũmba ndĩna kamacini ndĩna mwana kwana ng'ombe ya zero grazing hau harĩa ndĩnoho ndaikaraga na ruo ndĩna ruo rĩu nĩ wacokaga thibitarĩ kana thibitarĩ gũkũ Kiambu after 3 days gathingĩkwo operation kĩnjuge nĩ mageririe gathingĩkwo ti operation gathingĩkwo dressing kĩnjuge nĩ mageririe ona gũtuĩka rĩu manjĩrire nĩ ũgwetha thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ wĩkagwo kĩndũ tondũ nĩ tũrona nĩ mũrahũthĩrwo na mbeca nyingĩ ona time na mwĩna mwana mũnini tena kwĩna covid koguo nĩ mũgwĩka atĩa mwethe thibitarĩ hakuhĩ thibitarĩ njega na mwakinya mũtikarie na ndagĩtarĩ mũhetwarie na ndagĩtarĩ ũcio reke njuge in that process ya ruo niĩ ndiandirire na ndagĩtarĩ hakwa ngarĩa gũgongona Ngai andũmĩirie araika tondũ makwaria ma ũrĩa ndathire into gynecologist ĩyo ya Gyna Solution Kiambu ndagĩtarĩ ũcio nĩ ta mũraika Ngai andũmĩire from there kwarĩ na ndagĩtarĩ ũngĩ ũcio surgeon tagwo Dr. Mushuno nake harĩ ta mũraika akĩnjĩra wakinya thibitarĩ ĩyo ũhe ndagĩtarĩ ũcio twarie nake makĩaria nake ndagĩtarĩ ũcio akĩmwĩra no gĩkĩ kĩronda ndingĩhota reke ngũribare tu kũrĩ we ndagĩtarĩ ũcio nake surgeon akĩmwĩra kĩu kĩronda nĩ kĩhonu kĩrarĩ kĩũru akĩnjũria what in fact twarĩ na sister yakwa nake ngĩmũtiga akomete hau gacote tondũ ũrĩa kĩũrĩre maonaga kĩronda kĩohe ndĩrionire kĩohorwo thakame kĩambata kana thakame kĩambata gĩkomio gacote rĩu niĩ ndĩ mũrwaru na ndwarirwo nĩ mũndũ nake nĩ arwara sister ũcio wakwa agĩtuĩka no gũthirwo nĩ gacote ndagĩtarĩ magĩkĩaria agĩkĩrwo ũrĩa gũtiriti kĩronda kĩnjuge ngĩsukumĩrwo mũraika ũngĩ warĩ hakuhĩ nani tondũ tũtiahũthĩraga transport twoyaga uba tũgathiĩ nginya Kiambu thĩinĩ kuona ndagĩtarĩ no nginya ũrute consultation ya 2k plus whatever tũgĩkorwo tũhinyĩrĩrĩkĩte biũ Ngai akĩamba agĩtweheria transport tũgĩkora twaheo ningĩ mũraika wa hakuhĩ andirire na kĩronda kĩu agĩthondeka no rĩa gwakinyire December ngĩmwĩra aca kĩronda gĩkĩ gĩtirahona mwaka ũyũ kĩnjĩra itapona tu nĩakeragia kũni encourage ndainũka nyũmba ngĩaria na Ngai ngĩmwĩra Ngai ndirakĩrũgia mwaka na kĩronda ndĩrenda ũhonie na nĩma Ngai nĩigua mahoya tondũ gũkĩrũga 31st ndamũhũrire thimũ ngĩmwĩra rĩu gwakinyire handũ ndũgagĩrĩrie kĩronda gĩthire kĩhonete rũgeria dress ni ũmũthĩ rũciũ ngĩrũgeria thikũ igĩrĩ akĩnjĩra nĩkĩ ngĩmwĩra ndirarũgia mwaka niĩ na kĩronda ndiroka gwaku ndĩmũhone akĩnjĩra no Mary kuja tuone vile iko ndathi akĩnjĩra nĩ ndetĩkia nĩ wĩtĩkĩtie Ngai na nĩ hoyaga Ngai ndirakũhe kĩndũ ndirakũhe wĩ mũhonu inuka no ndũkambe gũtake ko shower yothe ndio kwani ndingĩageririe kĩhura nĩakenire mũno na ndagĩtarĩ ũcio na by the way 1st January ndiacokire thibitarĩ rĩngĩ reke njuge nĩ nyonete guoko kwa Ngai nĩ rũgendo rũnene rwarĩ na ruo rũnene biũ thaici wĩ mũhonu biũ ndĩ mũhonu biũ nĩhotaga kwĩrutĩra wĩra wakwa na makĩria na rĩrĩa ndĩraruta wĩra wakwa ndutaga ta itakahũruta rĩngĩ tondũ kwĩ hĩndĩ ngiraga ngona nĩ ndonete ndikaruta ndonete ta ndonja ndonete ndikaruta wĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa nake mũthuri waku wĩra wake arĩ o Eastleigh kana nĩ wandandũkire okay rĩu 2000 mũthuri nĩ akorirwo hĩndĩ ĩyo tũrĩ Eastleigh 2020 kana 2020 2020
akijira naigua kiremo ni kuruta wira Isiri ni tondu wira no wakoretwo ri thi muno akijira neciria we aime na nja onekana no agerie akijira ti kugeria ni nguma na nja agikorwo ni akorwo ima Isiri na nduka ciake ciothe akiendia twekorwo uguo agithi tukiiga nduka imwe i pipeline ke tuge Ngai ni mwega tuonete guoko kwa Ngai ni tondu aria mehokaga Ngai na magetikiria Ngai akorwe muongozo amatongorie ni atutongoretie ni twaigire nduka na Ngai ni mwega tondu ni twahotire gukorwo tukiuma haria twari na thaa ici no irathi wega na ni tuhotete na kuhingura nduka ingĩ igĩrĩ tuhotete kuhingura nduka ingĩ igĩrĩ in Kitengela cietaga Ibrahim's Fashion. Nice. Koguo wina nduka ithatu thaa ici ndina nduka ithatu. Nice. We mwiroreri ngwihoka ni watuika inspired rugano rwa Mama Victor kuma kianjiriria nginya thaa ici twakinyira haha ni inspiring muno kuma gwetha mwana kulose ciana na tutingiona mutumia ungi wa celebrate muthenya wa umuthi na ndiye kana hena kiugo kia mwiso ungira tokorwo mutumia ura struggle gwetha mwana kana mundu urageria gukura kumana na maisha make kana kibiashara. Ingienda ku encourage mutumia wothe ari hari ari ndimwire atiriri ndagaikare idle kuma na nja ni kurima mawararamo na gukorwo utari mwana ndugaikare tu uguo cera mathibitari-ini uheo guidelines ni ya rigitani ni tondu mena ugi mukiru na ningi momereri na kumera na kugerera maritu tondu ningereire maritu maruo wa gukorwo ngiruce ciana gwiko operation itekuona kiria ndagerera gitari na maumithio ni ruo ruingi no kwihoka Ngai muno makiria kwihoka Ngai rugendo-ini ningi umeria mutumia uri hau ragerera macio ndagakorwo akigera njira ingi cia kando no ehoke Ngai ni tondu ni kuri Ngai wa ihinda ringi. Na hau niho tugwikirira gaturumo kana tugutirihira tabarira ya muthenya wa umuthi ngehoka mundu gwitwo Mary Muthoni kana Mama Victor ni ako inspire kana ni wenda rugano rwake na okorwo ni warwenda please like video no tirie comment hau thi na okorwo do subscribe please subscribe na ungikorwo wina rugano ungienda kuheana kana wina mundu oe angienda kuheana rugano rwake kana testimony hura na beno ihaha screen-ini yaku ni ukunyita na ni ngugwetha na ni uguka uheane rugano rwaku. Tucemanie Sunday, Ngai enda, niĩ njĩtagwo Shika Fire. Bye bye.